moja pe karo kiti hito turamucangagira te mundu amwiri ona ndanjite ni mutumia kana ni mundume ati ni amwita Mombatha na mwende kumutwara Mombatha ini ona tena stress muno ndiramwira ni sawa mtu moja pe karo kiti ndiramwira ni sawa ndaca karo giti we ni ukumenya kuri ugukiruta bata ni we karo giti mere ndiramwira ni sawa makiaria menyaga thiri na muria rathi Mombatha ku no igwe ni twari na mere muthe ndamuria thimu muthenya indo nyuma raibu andu mekunjuragie ku ndamwira ni ndikura mere ani na to niguthia studio ri ndahuria mere thimu ndamuri mere wiha anjira ndie ndi tauni ndathie ndenda kurikia kurugira ciana thie tugacemanie no ri tugacemanie na mundu rurandira kurite ni andu a Mombatha nona ihinda riri othe ndie ndiramenya ni mundu meka ni mundu wanja kana no haya ndakimwira ni sawa magithi marie ni egukinjira mere athire awaya mwana wake uyu ero ni mundu atiriri ndakurihiire ni ngurihiire ciara uka mere amwira ndai na nguo ino ambire inukia kihari amwira hasa etha nguo hau ngugurire aikira ati ngaragura nguo na gura nguo ya mwana mere aikira SGR mere thaisi past mutito wa Daina kou riu athiete SGR na mwana thaisi uramona we SGR ini athi Mombatha ndo yathi Mombatha ku ndo ino mwitite ndo yagira ki no ni erirwo athi na mwana Ngai na riu mere aigate ati to mundu ucio ni amwitire na amwira ati mundu ucio amwira ati ndi murata wa esi muno ndikoragwo ku live ni cia esi ndi wa ku kuna inde no yothe ni ndireciragia ni Beti no ngauga ati Beti ndangita miri Mombatha nage kunjira because Beti na nguo ciake guku ona kone wita miri ndangirakirie miri ati na unjuke na nguo icio ndageri kuri miri ta gwatia aranja ti mundu ucio amwiri ni ndirakuonire kwa esi ndi rahothagira ndiragu support muno ndiragutumire pesa ndoria miri ati ya na mbeo aragu support no ya M-Pesa ati miri ndoi tondu mundu ucio amwirire atiriri ati enda kwabatia karo arahuthira namba ya Airtel mundu ucio na ni ahoretie thaici na SGR ni wikinyaga Mombatha thaa kenda cio tuku ona mere ndo ya SGR ikinyaga Miritini irakinya Miritini ndo yathi Mombatha ku no aikarite uguo na mwana ahoreire SGR athiete Mombatha atoya gucemania nao ni ari athiete tereme na hese yes mko aje tuko poa niki kirathi na mbere network yakwa yuma njuru riu ni ndiramenya niki guku ndagithiti ataririe ndaiga uyu ndona SGR wifi wakwa ni kuhangite kai muraika wa Ngai okiragia mundu niki guku kamwe kwina maundu uyu mbere athiete Mombatha ucio iguru riaku akihitiria u ndaiteirie mundu no uria wamwita ndamuya mwiteire o guku online na ndamuyi na ni athi haikish nawe mere thuti uyu waku ni ugakuraga amwira egwitirwo yo Mombatha mere athiete na mwana wa hece akuite mwana nyina mwana athikũrutwo higo athikũ na mwana kareriru athi na mwana ati riu ndakagerie gutiga mwana karo aigua ti ndagatige mwana atabotige tamuti ni tarie na mere ni muraika wa Ngai wanjukiria basi atiriri mere tajero ria kurathire mwana witu tatariria yauga atiriri ndahurirwo thimu hindi ria ndohotithagia o muthenya wa mbere etagwo Shi akinjira atiriri ni murata wa esi na ni kunjira muthenya uria gwikate ekunjita akinjira ndimutumire kibande angatire tigiti ni kunjira muthenya uria gwikate nguthie na ngira esi ngimwira he mundu uranjita ona ngiuka hara ifuga he mundu uranjita he mundu uranyonire na ni aranjita akanjira atiriri ndakuonire ndirakuonire wina stress nyingi na mire tondu ni ngoretwo numirire rugano rwaku okay
ũhorere onokorwo nĩ thikũ igĩrĩ. Jesus. Mũndũrũme kana mũtumia? Mũtumia etagwo Shii. Rĩu rĩ aranjĩra ngĩikũrũke, anjĩrire nĩ ekũnjĩra mũthenya ũrĩa ngũikũrũka. Rĩu ũmũthĩ ahũrĩra anjĩra, Mary ũranjĩrire ingĩgwĩta no ũke ndagĩka o yothe, tigiti waku wĩ haha nĩ mumu na nĩ ndĩhire nginya mwana, mũke ũke na mwana, ndũgatige mwana. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, ona ngũthiĩ tondũ ekwambĩte kũnjĩra atĩrĩrĩ, ũke taũni. Ndamwĩra ona nĩkuo nĩ kuma ndĩrauma nĩgetha thiĩ taũni. Rĩu rĩrĩa anjĩrire ũhoro wa mwana, hakiri cianjĩra atĩrĩrĩ, tokorwo gũkũ thiĩ tuonane nake, akĩnjĩre ũrĩa tũgũthiĩ. Niĩ acokire kũnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ ndĩharĩrie gũthiĩ na mũgithi wa thaa 4. Wanyita, niĩ rĩrĩa anjĩrire ũguo rĩ, ndamwĩra ona ndigũkuĩte nguo tondũ ngwĩtũroka tuonane nawe. Anjĩra tiga kũmaka, thiĩ wethe nguo, nĩngũkũrĩhĩra. Niĩ ona ndakwĩra ona kabagi karĩa ndĩnako haha nĩ keru gaka, ona gatirĩ kau tondũ ndiuma na bagi. Ndagũra nguo ona ĩrĩa njĩkĩrĩte tondũ ngũthiaga ngĩrugagĩra ciana rĩ, ona nĩ gakuo kahana ũguo, na ingĩrũgama ũguo tiga nyitĩte mwana no ũkone. Na rĩu Mary, wĩ in communication na mũtumia ũcio thaa ici wĩ bara? Nĩ mũraria na mũtumia ũcio ũgakĩmwĩra harĩa ũkinyĩte? Nĩ tũkwarĩtie kĩndũ thaa 5:30 na ndamwĩra nĩ tũkũrĩte tũkĩte mũno. Mary, ngũria atĩrĩrĩ, ndĩrenda tu gũkũria ũhoro wa spiritual life. Thamiri yaku nĩ ĩkoragwo ĩ muoyo? He ũndũ thamiri yaku ĩgũkwarĩirie ona we ũkĩdecide gũthiĩ maka nĩ wagĩrĩirwo gũkĩra mũno kĩroho, na ndĩraria ũguo mũtungatĩri anie haha na ngari ũguo tata icie haha, nĩ wagĩrĩirwo gũkĩra mũno kĩroho mũndũ ũgwĩtwo Mary, tondũ wa mbere ũmenye mweri nĩ ũrĩkũ ũyũ, twĩ mweri ũrĩkũ, ũrĩa wagwĩta ndũmũĩ na gwĩta na kũinsistĩra ũthiĩ na mwana waku. Nĩ ũmũrire nĩkĩ kĩratũma insist ũthiĩ na mwana? Aranjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa stress. We anjĩrire o hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra stress icio aronire ndĩnacio na nĩ akoretwo athikĩrĩirie rũgano rwakwa ti thaa ici nginya na kũu mbere. Rĩu o ũrĩa mũndũ augaga atĩrĩrĩ, tondũ ndũkĩrĩ na andũ anyu, ndũrĩ na mũndũ ũngĩkũhoreria, ũka gwakwa ũguo. Rĩu nĩ aya matũma wathi gwake rĩu rĩrĩa mambĩrĩria. Ndĩna kĩũria ciana ciaku. Toria pastor. Tareke nyambe njũrie Mary tata eci. Mary. Tũtininĩte thikũ igĩrĩ kana ithatũ kuma twatiriha maũndũ maku ma thama na kĩ. Ona nĩ ngũkũhũrĩire ngwendaga gũkwĩra ũhoere nĩ ndĩrathiĩ, wanjĩra wĩ mathiko-inĩ. Ndigũkũhũrĩire. Thikĩrĩria ngũrie. Nona ngwendaga gũkũhe ũhoro. Ndũkĩambe ũreke. Ciugo werwo nĩ karo cia goro mũno cia thamiri yaku gũkorwo muoyo. Tondũ na mũndũ athamĩte rĩ, ona ũguo ũrathamire na kũrĩa ũraumire. Kathamĩte. Tata eci ndũkanjũrage, ndagũthaitha ũndware tukahora. Ndũkae gũtũma Montezuma ni shilingi ngapi per night? Atĩrĩrĩ, Kai, tareke pastor arĩki kwaria nĩgetha nani njuge ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra Mary. Atĩrĩrĩ. This is a very serious thing. It is a very serious issue by the way. And let me tell you, Biblia yugaga wega mũno, my people perish nĩ kwaga ũmenyo for lack of knowledge. Ũmenyo ũcio rĩ, Ngai nĩ ahoyanaga na aheaga mũndũ ũrĩa wetĩkĩra kũhoya etie Mwathani ũmenyo. Njũria atĩrĩrĩ Mary, kwarĩ wĩra wa Mary rĩ, thaa ici rĩ, nĩ ihinda rĩa gũthiĩ Mombatha kana nĩ ihinda rĩa kwamba gũcetwo? Thank you, Kish.
nä ihinda rä a kwamba gå cetoi atakĩrĩ niĩ ndĩrarĩha kĩndũ na nĩ gũtũa we mä rä ndå rä kä ndå ngä he uge ca ona ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ Mary nĩgĩ kĩratũma wone maũndũ na physical ũrona maũndũ na physical nĩkĩ it is not about atĩ ũhoro wa gũthama kana kĩrĩa we wĩ nakĩo at hand atĩ okorwo nĩ ta mbeca icio tũrakũnete cia gũthama ti kĩu kĩrendwo niĩ ngwĩre nona Karo niĩ nĩ ndĩhĩte nyũmba ĩrĩa ndĩrathamĩra na nĩ ndĩhĩte ngari niĩ ona thaa icio ona nĩ ninde irana nĩ eci ũratũmire ndigathame tondũ ndiratindire ngĩrikania indo ũyũ arahũrĩra aranjĩra Mary tiga kwamba gũthama thaa ici na ndakwĩra nĩ kũrarĩ na gĩtũmi aranjĩra atĩrĩrĩ tiga gũthama thaa ici Mary ĩka ũguo amba ũke haha wanja na nĩ tondũ aca tondũ warĩ iyo ndekire atĩ niĩ ndĩraikara hau ndahũrĩrwo thimũ ĩngĩ nĩ mũtumia ũngĩ wandeithirie mũno haha arahũrĩra aranjĩra atĩrĩrĩ Mary wĩna thayũ tũraria hakuhĩ ithaa igima harĩa tũrarĩkanĩirie kwari nake niĩ ndarora thaa ndĩrona nĩ thaa 11 na cianjirie tũthiĩ thaa 9 ndaigua toro niĩ ndĩracũka atĩrĩrĩ Mary reke ngwĩre angĩkorwo kwĩ hĩndĩ ũkũhũthĩka nĩ ngoma kana he hĩndĩ ngoma gũgũtĩkĩra advantage Mary nĩ thaa ici tondũ you are very delicate first of all thĩna waku wĩ social media aya nĩ andũ 2.2 marakwĩrorera aya nĩ andũ arĩa moĩ wĩna thĩna na nĩ moĩ nĩ ũrabatara ũteithio na koguo you are so delicate right now to a point no ũgũthĩke na njĩra ya kũhũrĩrwo thimũ ndĩna ngiri 50 haha ona no waga gũthi Mombasa ĩyo Mary wiki ndirĩ kĩndũ nyuma na ciringi ngiri na thikĩrĩria mũndũ no wagwĩte ona ndagagwĩta Mombasa ĩyo o hau nona hau hakunja akwĩra Mary ta maka nĩ ndĩraiguire thĩna waku na ndĩraiguire nĩ ũrenda gũthama ndĩrenda gũkũnengera mbeca ici akũnengere mbeca cash Mary na wone nĩ ũyũ nĩ mũndũ watũmwo nĩ Ngai agũteithie no ũririkane we delicate na thaa ici nĩho ngoma onete kamweke ga gũgwĩka ũru Mary mũtumia ũcio na akaunti gũkũ nĩ mũtumia ũyũ ena akaunti gũkũ niĩ ndimũĩ no rĩu andũ arĩa makĩndũmĩire na nĩ andũ aingĩ niĩ nĩ ngũmamenya na anjĩrie etagwo anjĩrie ndagũtũmĩra kĩndũ na Mary pole sana na akĩnjarĩria mũno ona ngĩra eci atĩrĩrĩ he andũ maratũraririe nao hwaĩ mũno ndahũrĩirwo thimũ na he andũ tũraririe nao mũno rũciinĩ ngĩroka kũhũrĩra eci ngĩmwĩra he mũndũ ũranjĩta na ndoka haha live ngiuga ũhoro ũcio koguo nĩ ũhoro ngoretwo ngiuga ti atĩ nĩ thaa ici ũguo ona ũngĩũria eci ũyũ ndĩmwĩrĩte makĩria ma maita 10 no harĩ atĩrĩrĩ thire iteharĩirie na njĩra njega na nuona rĩu bagabaga icio wĩkĩrirwo cia gwĩkwo atĩ na ihenya nĩgetha ndũgakorwo na rĩciria rĩa gũikara thĩ wĩcirie at least you give yourself a chance to have a second thought ndiũĩ kana wanyita hau Ngai ũbagabagirie ũguo akuonie nginya ticket ũrĩa ĩrĩ ndĩmĩrĩ nĩgetha ndũgaikare thĩ wambe wĩyũrie atĩrĩrĩ ndathi kũ mũndũ ũyũ ndathiĩ nĩ ndĩmũĩ nĩ ũteithio ũrĩkũ arathi kũhe kũu atangĩhera Nairobi na kĩndũ kĩngĩ nĩ kĩgĩatũma anjĩre ngue mwana wakwa na na hĩndĩ ĩyo wĩna thĩna Mary nĩguo ũbatiĩ gũkorwo wĩiguĩte mũno kĩroho ũbatiĩ gũkorwo wĩiguĩte mũno Mary nginya thaa ici gũtirĩ ũndũ ũraigua thamiri yaku ĩrakwĩra you on the right track Mary witũ Mary kaenda kuvaa ndera katembeza tako baharini niĩ ndĩna ũndũ ingĩenda kuga kũringana na ũhoro ũyũ ũrĩa ũratarĩrio rĩ nĩ ũhoro very nĩ ũhoro wĩna kĩriga na hena ũndũ mũhithe tondũ wa rĩrĩ ũndũ wa mbere mũndũ ũyũ nĩ ahitha details ciake ciothe tondũ korwo nĩ mũndũ wĩna ũtheri ona mbeca icio cia nguo ndangĩrĩhire na till angĩikĩirie Mary na M-Pesa haya mũndũ ũyũ ndarĩ na Safaricom arahũrĩra Mary na Airtel mũndũ ũyũ ndarĩ na TikTok account areĩta She nĩ andũ aigana me TikTok mareĩta She arahitha details ciake nĩkĩ na Mary wetĩkĩra kwanja harĩa ũngĩyũririe kĩũria nĩ mũndũ ũyũ akũinsistĩra ũke na mwana nĩkĩ wa mbere ti mwana waku wĩna depression onokorwo wĩna depression we nĩwe wĩna depression na we nĩwe wĩna stress nĩkĩ kĩu gĩtũmire ũkorwo so convinced atĩ kuua mwana ndũgatige mwana na Mary wakua mwana watitika mwana arabu gũbagabagio kũu ũmenye wona gũbagabagio kũu nĩgetha ndakagĩe na rĩciria no igua kinya kambagi agũrire na kũu
nginya gakua agũrire na kũu nĩgetha ndakagĩa na rĩciria rĩa gwĩciria mũtumia ũyũ wa Njĩta rĩ, hakiri cia mĩrĩ iramwĩra mũndũ ũyũ wa Njĩta nĩgetha akandeithia, ona tũtirauga ti gũgũteithia thi gũgũteithia mĩrĩ, no ndagũthaitha angĩkorwo ũhoro ũyũ tũrakũhe nĩ ũrakũmĩkĩra sense, mũndũ wothe ũkwenda gũgũteithia reke agũteithĩrie Nairobi. Mĩrĩ nona wakinya SGR ĩyo ithe ndũgũgĩkinya thaa kenda mwana witũ na andũ nĩ megũgũikara tondũ no ndĩcoka ngomei. He Wona wakinya wetagwo Ani. weterere gũkie Mĩrĩ, ndũgathiĩ kũndũ ikara SGR ĩyo, weterere gũkie ũbuku mũgithi wa gũcoka. Waigua na ndũkone tarĩ ũteithio twa gũtunyũkithia, no nĩ ngwenda wĩcirie ũhoro wa muoyo wa mwana ũcio waku Mĩrĩ. Ũrenda tũigue ritho rĩonekana gũkũ Buruburu na we wĩ Mombatha na mwana oneka kĩrĩa kisiwani amerushwa kwenye Alafu mbe tutingiamenya nguo ciake no nagũrĩrwo nguo njeru bila sehemu na nyeti. tũmenyete na cia hece. Mtoto awe bila sehemu nyeti. Igoti kanyoni ĩrĩa wĩhumbĩte wega nĩ ũndũ wa in case toni ũguo. Alafu rĩrĩ Karo, wĩtĩkie mũndũ ũcio ũramboreta na nĩ mũritũ makana ma Jehova Ngai. Nĩ mwana akome ũrĩa akomaga nyũmba ũrũrie mwana ũtukũ. Mwana ndanarĩhĩrwo gĩtĩ. Mĩrĩ mwana ũcio nĩarĩhirwo gĩtĩ ũmũnyitĩte wake. Ũmũnyitĩte wake ndũmũikarie gĩtĩ-inĩ. Mĩrĩ mwana nĩarĩire. Hena mũndũ Mũkomie gĩtĩ-inĩ. Reke anyite mwana wake no kone rangi akĩmũhoera. Atĩrĩrĩ Mĩrĩ mwana nĩarĩte, nĩ mũgũkĩrĩhĩirwo na arĩtwo irio, nĩ akũheire mbeca cia kũgũra mwana irio. Ngai Mĩrĩ wacoka woya magũrũ waigĩrĩra cia ndewa wacoka waigĩrĩra cia mwana waku mũthii. Ngai ndekei mandĩmwĩre thĩna nĩ mũru, thĩna nĩ ũtũmaga mũndũ ekore handũ. Ngai poverty is the enemy. Poverty is the enemy. Na Ngai ndakanareke tũkanatekĩrwo Hatimi. nĩ ũndũ wa thĩna. Ero aende kwa Anu wa mam. Huyu Anu wa mam si amesema atamchukua. Anu wa mamu angĩkorwo nĩ ũkũmuoya mwathani ũyũ Anu wa mamu wĩ guest-inĩ, angĩkorwo nĩ ũgũtuoera mũtumia ũyũ thikũ icio ithatũ erirwo ikare kũu, kaba ikare kũu atinde akĩhĩa nĩ riũa, enda gũikara thende theri ahĩa nĩ riũa kũu, no mwana ũyũ akorwo moko-inĩ maku Ani. Niĩ kĩrĩa ona ndarirĩra mũno nĩ mwana, mũndũ angĩgwĩta atĩa na mwana na insist Niĩ nĩngũmuoya. na yeye. Jesus Christ. Mũria atĩrĩrĩ, alikwambia waenda Malindi Utamu ama Mtwapa. Mary hajui pahali ambapo anaenda. Mary anajua anaenda SGR. Anjĩrire nĩ ndĩragiĩ ndakinya ndĩmwĩre. Asa mama. Ũramwĩra nĩ mteja. Mĩrĩ wona wathi ũhoro mũndũ ũrĩa mteja. wona ũhoro ũyũ ũguo weyumĩria. Our God is not a God of, he is not an author of confusion. That is what his word says. That's true. Na ũrĩa gwathiĩ nĩgetha ũhoro ũyũ ũke mĩtambo-inĩ, it was to save your life. We don't know what the enemy had planned. But ũndũ ũyũ woka nĩgetha tũkũhonokie we na mwana waku. Na Isiaka nĩkĩo wĩtagwo mũhonokani. Ũyũ ũrĩ nake no. Kwĩcie nĩ wa bamĩrĩ ya mwathani. Bwana ndio ndĩmũhonokania. Tamaka nĩahũthĩkaga mũno na Ngai akũrathimaga. Na tamea nyuma. Report kidnapping us up. Atĩ hata haku change panty. Agũgĩcenjagia kũna nĩ waigua nginya uma bara. Nginya kabagi agũra kerũ na kũu na gakuo. Oimatini thabarĩ ya gũthiĩ Mombatha. Rekei tumwĩre Pastor Ann, sorry, no rekei tumwĩre ma Mĩrĩ ona wĩna depression kana ũtarĩ, nĩ tũgũkwĩra ma ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku we ũkũhũthĩrwo na ũkũhũthĩrwo nginya nĩ ngoma, ũkũhũthĩrwo nginya nĩ ngoma, nĩ wagĩrĩirwo ũkorwo ũgũtarwo kwĩra thamiri yaku wĩyohanie na Ngai na thamiri yaku ũkaheaga thamiri yaku chance. Ndũgetĩkĩre gũtahwo nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ, wĩtĩkĩre tu thamiri yaku tondũ ma nĩ ũngĩcirie wĩyũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wanjĩta na mwana rĩ, karĩ mwana wakwa wĩna depression. Ta rĩu hece thaa ici ona tũtiũĩ kana nĩ ũhũrĩire hece wamwĩra ũroete ya Mombatha na nĩ wakua kana gake wagatwara ya Mombatha. By the way. Ona ithe nĩ akĩatwĩra tũtikamũgiri gũthiĩ. Ona nĩ njĩru atĩrĩ mathi kuona ndinamenya magĩthiĩ. Alafu rĩrĩ Ndangĩkwĩrire ndũkamũgirie gũthiĩ. Queen Shi atarĩria wega mũno nauga. Njuge atĩrĩrĩ. Ni by the way nyuma na mũrigo wa kũwera ciana, ndawera ciana nginya gathauti gakwa ningĩ nĩ kawora. Na Ngai ekĩra ũndũ ũcio mũkonde tondũ ndakonda ingĩra live. Pastor Ann atũma co-host ona ndoĩ co-host nĩ ndũ.
Nĩnjũĩ nĩ ndĩ. Anjũria ona ndaimaku. No ũyũ he mũndũ ndona andĩka hau atĩ nĩ mũkoroko. Nona mũndũ wĩna thĩna ndũkanauge nĩ mũkoroko we naguo ndĩ ndagũthaitha mũthenya ũngĩ we wandĩka ũguo ndũkanauge mũndũ wĩna thĩna nĩ mũkoroko. Mũndũ mũhũtu gũtirĩ mũndũ atangĩta maitũ. Na si wa US si unajijua si kuna Queen she, yes we can. But now we want her to go to Anne. Nĩ arenda atĩa nĩ no mũmwĩre mũrariganĩrwo tirĩrĩ anire ũcio agũkorwo mwetereire hau na ũyũ ndamũĩ koguo ũrĩa ũkũmuoya nĩwe ũkũmuoya. In fact, ndoya ni wena ndoici. Anine Ona nĩ ũyũ ũrĩa ũramuoya ona ũrĩa mwendete nĩ amũĩ. Ile twakane twani pasta ni tũikara nako Gĩthũrai. Anine ndĩmũĩ mũrata wakwa. Ĩtiga ũyũ ani ũrĩa wahikĩtio nĩ Baranaba. Ndũkĩre ani tirĩrĩ mũgithi ũrakinya thaa cigana agũkore hau tondũ acirĩki agũkora woyo nĩ ũcio ũngĩ. CDGHF ndũmĩra manĩka nũgo. Wakĩrumana ũrĩ tũrikĩire. Wakĩrumana oro rĩu tũrahonokia mĩrĩ. Ta njĩra tũkĩhonokia mĩrĩ yaku. Nĩ kũrĩa ndaigua ndakarĩte ngaigua korwo wĩ ha mĩrĩ niĩ no tũrũe nawe mbara. Asa ndũkamũrakare mwana wake. Wambe uririkane atĩ tata esi mũtumia ũyũ even mentally she's not okay, emotionally she's not okay. She's not okay, you have to understand. Ndamũkania gũtinda akĩamba gũthiĩ kũruga irio icio. Tondũ icio iratũma ambe age gũkoma ambe relax. Meci nĩ mekaga mũndũ rĩmwe kũhurũka. Nona nginya nĩ atuo statue. Jehova ririkana mũndũ. Nĩ mũndũ ũcio ndũkorwo network. Ndĩtiguo Josephine. Mũrona tarĩ itherũ ma. She's not okay. Emotionally, mentally, hayuko sawa. Unaona Karo? Unaona hiyo storia ya Mary? Nĩ Ngai watũma tondũ nginya mũgithi ũcio ndũkorwo network. Tamaka. Ainanga network hata sijui. Ona nĩguo kũmwĩraga. Alafu kininanishangaza ni mũndũ ũyũ ehithĩte biũ nĩ ũhoro wena kĩriga tondũ ndarĩ aretikĩra kũ review details ciake. Wa mbere Mary nginya ndarĩ na Safaricom yake nĩ Airtel. Aiko nguo agũrire na till. Imagine nguo agũrire na till. Mũtumia ũyũ nginya nĩ mũgũrĩire nguo. Identity yake. Ona ũngĩnjĩta ngĩkũ ndĩ mũhũtu ndwambe ũndũmĩre ona kana mũndũrũme ũgwĩtire ũkĩambaga gũtũmĩrwo bĩo ũrĩe. I know ndĩroria atĩrĩ mũtumia ũyũ nginya nĩwe mũgũrĩire nguo na bagi. Alire na till. Ndanacenjia nginya kaniki. Nĩ wona rĩrĩ reke ngwĩre Karo mũndũ we mũhũtu Ma mũndũ we mũhũtu ayagwo nginya poison. Ngai witũ aririkane mũtumia ũcio. Somebody can come in the name of gũgũteithia oke gũkũnina. Na thĩna nĩ mũru ani. Thĩna nĩ mũru. Nĩguo aramwĩra atĩrĩrĩ ndũgatige mwana. Oh my God. Aci ni kama amepigia mbele. Mama no akorwo nginya andũ-inĩ ya 2,300. Ni kaya muoneire It's not a wonder. It is not a wonder. Akorwo arĩ o haha na nĩ aratũigua tũkĩgarũra mĩrĩ meciria akorwo nginya nĩ thimũ amũhũrĩra. Superman si mwanaume anatuambia ni mwanamke. Superman ni producer manigan. We also speak protection of ourselves. We speak protection with the hedge of fire. Gũtirĩ ũndũ ũgũtũkora ithuĩ twahonokia mũtumia ũyũ. Mũndũ no kona akĩaria gũkũ agĩtwĩrorera na araigua gũika atĩ ona nĩ mũndũ ũramũtwĩkĩra advantage akona ndaraigua akona ta atarĩ sawa ndakwagĩrĩirwo kũmwĩtia mwana. Agĩrĩ kũrĩa Mĩrĩ na namba ĩngĩ mama. Tondũ rĩrĩ Karo mũndũ ũrenda gũgũteithia. Nĩ mũiguaga makĩanagia thire na akĩaga mũtumia ũyũ athiage ũguo. Nĩ mũĩ kĩanagia arĩ colleague wakwa. We used to work with him. Angĩmwĩrire athiĩ wiki no ndagathiĩ na mwana. Alienda na akaenda na aca ona korwo nĩ vacation ya kũmũrĩhagĩra rĩ angĩmũheire hoteli ĩrĩa arĩhĩte tia hoteli. Chichi ona tiga hoteli angĩambire kũmũhe time ya gwĩbanga ti kũmũbagabagia atĩ nginya ndarĩ na time ya think twice. Mũtumia ũcio nginya athiĩ mũhũtu ndanagũrĩrwo nginya capa na rĩkorwo nĩ akĩrĩhĩirwo. Arabu ahana nginya tena stress we mwene. She's not okay. Ndĩreyũria atĩrĩrĩ no wĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ ũkĩrĩ ũthiĩ na ũkĩrĩ athiĩte. Twatinda tũgĩtia Mĩrĩ haha nginya niĩ nyumaga rũcinĩ rĩ ngwĩtagia Mĩrĩ. May God have mercy. Andũ matagĩtia Mĩrĩ the whole day.
Ni kawaida kwĩrwo nĩ mũndũ ũkĩrĩa athiĩte. Niĩ sioni ikiwa It sawa. is not Mũndũ ũcio normal. ũragwĩta rĩ nginya ndarĩ na location ndũramenya wathiĩ kũ. Arafu nona mũndũ ũcio aragwĩta agagwĩta na no rĩu kone niĩ mũndũ anjĩtĩte rĩu ta eci anjĩtĩte ũguo na bagabaga icio no thiĩ no rĩu nĩ mũndũ ũtoĩ nĩ agũbagabagia na akwĩra na woe mwana waku kĩndũ we twĩ mweri wa kanana nĩ hanyu nĩ mweri Ngai wagwa. Kai Nakanga nĩ ciathira. Ndagerio gũkomba ciarema. Na kaũtara ndũmĩra kanyamũ kau. Nagũtũmĩra. Enjore kĩrĩndĩti gũtũmĩra. atĩ wagĩrĩ kũgũra ciarema Obadata. ndũigua agĩrĩ gũkomba yarema we andũ arĩa mwĩha nĩ twagĩrĩirwo kũhoera mũtumia ũcio mũno na tũmwĩtĩrie rũirigo we na mwana wake. Arafu no wamenye reke ngwĩre the worst thing ya ithuĩ tũramenyeka nĩ rĩrĩ Karo. We ũgũcuka mũgithi mũndũ nĩ oĩ Karo. No we ndũramũmenya. That is it. Yeye anakuona we umuoni. Kwa hivyo we ni target. Ulisema kiti ni milioni ngapi? Atĩrĩrĩ ũyũ wetagwo Ann wa Mamu wĩna namba ya Waheze nĩgetha okorwo nayo rĩ Ann wa Mamu okorwo wĩnayo rĩ angĩkorwo ndũrĩ kũraihu na harĩa wĩikaraga na harĩa mũgithi ũrĩ rĩ ũkiume ũkinye hau by 3 ũthiĩ ũmuoete nĩũndũ wa nginya heho ĩyo ya mwana. Wewe mtu hapa Nĩngwĩciragia ano a Lawrence kana tata Esia nĩo mangĩramũhũrĩra nĩgetha amere arakinya thaa cigana agĩkinya hau rĩ mũgithi ndũrĩ atĩkĩ mũgithi ũkinyaga thaa kenda na 40 thaa kenda na 45. mũhũrĩra na video call one nĩ ũramuoya. Jesus Kai mathĩna nĩ mũndũ ũramuoya tũrakĩenda Ann wa Mamu amuoe kana tũkĩmũrĩhĩre Ngai na ndagatukanio hakiri mwathani ningĩ ũmbere tũkũmuoera ĩkorwo nayo nĩ ndũme nĩ ngoma. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ matindĩ ndukania njikarĩte na arogi mĩthemba yothe gũkũ. Ona tiwe ndĩraiga Mĩrĩ we nĩ wakĩigua rĩu kĩroho rĩu tũrauga Mĩrĩ wahota kũmwĩra ũkore nyũmba ĩ ũmũigua aronekire ndemu rĩu na tiga iria-inĩ. Si kwa kuamini mtu place nilipigwa slap na zile mende za mabao. Ati Sokora ameweka ikiwa breaking news guys. Mary Kaya bikwarita muthuri anacukire vo itumure au nĩ ndirona kwa kuhura screenshot ya dakika cigana mutumia ũcio ndarĩ thimũ ĩyo ĩmwe akibara senti cigana ina 500 cents yahora arabu mũkũnyitana atĩa na tabe wewe abe wĩrore ũgũtũma screenshot ihenya mwana kana agĩkũhe namba ya mũndũ amariganĩtie gĩtĩ-inĩ tondũ obvious ndarĩ wiki. Arafu macoke macenjanie namba na niĩ wa mamu ithuĩ tiguo ndĩraiga ahoe mũndũ amariganĩtie gĩtĩ namba aheane wa mamu namba. Things are not right. Me, I don't think things are right. Kai wĩta makatũhoere Mĩrĩ nĩ twaregana na maroho ma gũthagathagia Mĩrĩ maroho ma kũmũruta. Wena ũngĩũria Mĩrĩ okorwo ti kũrogwo arogĩtwo ndĩ twamũcangĩra mbeca handũ ambia thaa Mĩrĩ arathi Momba arathi Ikeno he ũndũ ũmwe tara understand na nĩkĩo ngũringaga we tondũ he ũndũ ũmwe tara understand mũtumia ũyũ thĩna ũrĩa arĩte na thĩna ihinda rĩrĩa arĩte thĩna ũcio rĩ mũtumia ũyũ no akorwo atarĩ sawa mentally. No nĩwamenya ndirarega Mĩrĩ ndĩrekia Mĩrĩ Karo ndĩrekia Mĩrĩ tũraria nake o hĩndĩ nĩguo ndanginya mũthira mwate thi ũthame ndwambe ũthame ndũtige mĩhango mĩingĩ araiga nĩ arĩhĩte nyũmba ndĩramũrambia athame tige kũnjũria atĩ eci nĩkĩ tondũ o tiga tũikara hatwara na tũmũhũrĩre thimũ rĩ tũtingĩamenya kana Mĩrĩ athiĩte Mombatha na angĩaga tene na tene ona we ndekũhũraga ndekũhũraga na ndekũnjĩraga na niĩ ndigĩrĩire Mĩrĩ atĩ arathiĩ gũthama na no noguo rĩu atagakwĩraga Mĩrĩ no athi oe mwana akue mwana athi akamita stranger no noguo ategũkwĩraga that means she's not okay.
that means she's not okay because she was supposed to open basi up. aragĩbatara gũtwarwo rehab. kana rĩngĩ nĩ araira ta atuĩkĩte too much no mũndũ nĩ Kana aiguaga ũguo Asa kiria ekite ri nona kiria kana nona Mary agĩkorwo nĩ nona gutua matua gwake apumbazwo hakiri. making choices ciake ri ayuko sawa in making choices tondu tareke ngurie mundu rateithio ni andu guthama ri angirwa be athi Mombatha atathamite ri angĩamba guthi Mombatha kana angĩamba kwamba guthama angĩamba gũthama angĩamba guthama tondu ona Mombatha ĩyo ndarathi gũtũraga kuo athie thikũ ithatũ Na nĩkĩo ndĩramwĩra she's ningĩ not Mombasa no okay. etere tondũ ndĩrĩ handũ irathiĩ Mombasa ĩgũtũra hau Tusimjudge, she's not okay mentally. yeah she's not okay that tells you dana priority yake ri kwagwo nukorwo kiguthama Tanjĩra wĩtĩtwo nginya na mwana waku akona thikũ icio ithatũ arĩrĩa na akanyua. Kai mwathani nĩ twaregana na maroho macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. na kĩndũ gũkũ atĩ